O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ, kanitha wa ACK nĩ ũrutĩte mũrũgamo wao makĩũria atongoria othe hamwe na mũingĩ wa bũrũri kwĩrira na gũcarania na ũrũmwe na thayũ. Call upon all national leaders to also repent on behalf of the people of Kenya on any misdeeds. Let us all translate our faith commitments into action. Tongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit nĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru ikinya rĩa Gen Z rĩa kũrũĩrĩra bũrũri na kwendekithia wathani mwega na magakũmithia ciĩko cia maabitha a borithi cia gũtũmĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani, kũraga na kũnyita mĩgwate arĩa mararũrũngana. We commend the young people and support their clamor for accountability, good governance and equal access to opportunities and delivery of services. Standing with them, we say no to a culture of impunity, corruption, continuous violence, tribalism, poor services, delivery, especially on essential sectors. No na kũrĩ ũguo nĩ morĩtie Gen Z kũhe thirikari kahinda na mweke wa gũkinyanĩria mendekithia marĩa mendekithĩtie na oroho makoria thirikari kweheria magoti ma nyũmba hamwe na ma maguta. We nevertheless appeal to them to give the government time and a chance to implement the changes that are demanded. Please desist from actions that will jeopardize the very future that we are all fighting for. Kanitha ũyũ no ũthiĩte na mbere kũria mũtongoria wa bũrũri kweheria mũbango ũrĩa ũhũthĩkaga ũrĩhi-inĩ wa mathomo ma university, kuona nĩ ũtũmĩte mathomo maya maritũhe mũno. Appeal directly to the president to withdraw the current university funding model, which has made higher education inaccessible to many deserving and needy students. We recommend a thorough review of the funding model to ensure it is inclusive and promote equity. Na kũrĩ ũguo kanitha ũrenda Kenya na makĩria andũ ethĩ kũmatha na kũhunjia thayũ ona magĩthiaga na mbere na gũtindĩkĩrĩria wathani mwega wĩna wĩigĩrĩrĩki. Let us uphold the rule of law, work for peace and unity of all Kenyan people, and even as we demand for good governance, accountability and effective service delivery. Rĩu athikabu a kanitha ũyũ nĩ maikĩtie Rĩtana kũrĩ akristiano othe hamwe na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kũhotha mũthenya wa kiumia tarĩki 21 mweri ũyũ ta mũthenya wa mahoya, kwĩrira hamwe na kwĩhinga nĩguo kũhoera bũrũri ũgĩe na thayũ na ũhote gwĩtiria moritũ marĩa ũragerera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgwerũ.